Benson Charo Kisavi nĩrĩo rĩtwa rĩa mwĩkũĩrwo ũyũ ũrĩa ũkinyĩtio igoti-inĩ kũhingũrĩrwo thitango ici cia ngero iria kũratuĩka magerire mwanake ũmwe ũrĩa ũrakũrĩkana ta Josephat Mugo. Kũratuĩka atĩ kũrĩ tarĩki 8 mweri-inĩ wa Dithemba mwaka mũhĩtũku, Kisavi ethaĩte na mũcinga hamwe na ekũĩrwo angĩ arĩa matarĩ mararĩkia gũikio ngono nĩ matharĩkĩire na magĩtunya Josephat Mugo kibikibi yake hamwe na mbeca mũigana wa ciringi 370. Thutha ũcio gũgatuĩka gĩkundi gĩkĩ kĩa ekinaĩ nĩkĩahingĩire Mugo na kũmũhahama kĩmwĩrĩ matukũ karũndo, na ihinda-inĩ o rĩu magĩcenjia marĩtwa ma taitũ ciake na gwĩkĩra marĩtwa mao. Mwena wa thitango nĩ ũreganĩte na ihoya rĩake kũrekererio na mbũndi, ona gũtuĩka ũmũthĩ nĩrĩo igoti rĩgũtuithania kana Kisavi nĩ ekũrekererio na mbũndi kana ca. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina wa Mwangi.